President William Ruto agomithanĩtie makomishona a itarũ ciothe mũgwanja na makomishona a kaunti ciothe 47 thingira-inĩ wa iregi kuria amathĩte o hamwe na anini a komishona, ateithĩrĩria a komishona, macibũ hamwe na anini ao manjĩrĩrie kwandĩkithia arĩmi othe matũra-inĩ mao kĩrĩa mũrĩmi arĩmaga na mũigana wa mũgũnda wake nĩgetha thirikari ĩmakinyĩrie bataraitha hakuhĩ nao mwaka-inĩ. We've called you as the largest government network that we have, from the regional commissioners all the way to the assistant chief and the Nyumba Kumi people. We want to have a database of all our farmers so that we can recommend to our farmers, because we have done soil surveys across the country, we can recommend to our farmers the correct fertilizer in the correct quantities, delivered at the correct time, so that we can increase our productivity, enhance our production, and produce enough supply of food. This is the right step towards us making sure that we have the right, correct, dependable farmers data. President augĩte arĩmi acio arĩa nĩ makĩria ya milioni 1,300,000 mandĩkithio, marĩtwa mao megũkorwo mũtambo-inĩ nĩgetha thirikari yarehe bataraitha makonia milioni 10 mwaka-inĩ, matikanatangwo nĩ broker arĩa manyamaragia arĩmi makĩgĩra bataraitha makombe-inĩ ma irio nyũmũ. We've decided that we are going to employ technology, the e-voucher, which has been frustrated for a long time by cartels and people who want to continue to benefit from shortcuts, is now going to be the primary tool for the delivery of affordable fertilizer. I would like to urge you to take this exercise very seriously, deploy your assistant chiefs and the chiefs, supervise them, and within a short time, let us have the correct database. Kũhetũkĩra thimũ, mũrĩmi arĩmenyithagio kũrĩa ekuoya bataraitha yake, mũigana wayo na mbeca iria ekũrĩha, akarĩha kũhetũkĩra thimũ na agathiĩ kũrĩma. We are going to deploy this fertilizer now using the 1,800 stockists around the country, so that we can reduce the distance that every farmer has to travel to get affordable fertilizer. Hari challenge turakoretwo twi nacio kwaya kana kwamũkĩra bataraitha ĩrĩa heanagwo nĩ thirikari, tondu process ĩrĩa ĩrahũthagĩrwo hau kabere nĩ ĩrakoretwo ĩkĩchallenge andũ aingĩ mũno, ũgakora rĩngĩ nĩ ũrerwo ũthiĩ na photocopy ya title. Nĩ tũrakoragwo na mathĩna maingĩ mũno, ũgathiĩ ũgakora raini na andũ nĩ maraherekaga mũno hĩndĩ ya megũthiĩ kũgĩra bataraitha ĩyo. Actually ndĩrakinyagĩra andũ othe, rĩu tũrĩ akenu mũno. Na raini ĩrĩa nene mũno na njũru mũno rĩ, nĩ horo wa gũikia mbeca, na nĩgetha mbeca ũcoke ũtũmĩrwo kabomu kau ũthiĩ ũkarutĩrwo arĩa mararuta na no ũramarĩha. Nĩ tũkĩigua ta farmers ũndũ ũcio ũgĩtũritũhĩra, na rĩu tũngĩkĩrwo ĩgũka matũra-inĩ, twĩrwo harĩa ĩgũka akorwo nĩ ta gwa cibũ, tũgĩrage gwa cibũ, nĩ tũgũkena mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.